Rekei tũhoe. Ngai mwega, nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ mwerũ watũhe wa kiumia, tũke nyũmba yaku tũgũthathaiye na tũgũcokerie ngatho. Tũkahoya ũkorwo hamwe na ithuĩ, ũtũtongorie ngoro citũ na meciria maitũ. Twahoya cinyite mĩgwate Mwathani nĩguo tũhote gũtwarana hamwe, na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Praise team, karibuni. Asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega tuoka nĩgetha tũgoce Mwathani. Hũrai hĩ cianyu nĩgetha tũgoce Mwathani. Haleluya. Tuoka gũkwĩra nĩ wega, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra nĩ wega, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra
na vigeregere kwa Bwana Yesu. Pigieni Yesu makofi. Bwana asifiwe. Ni wakati mwingine wa kuomba na najua kwamba Mungu wako pamoja nasi. Nĩmũkwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda
tũgacoka rũcinĩ mbere yaku Mwathani, tũnyihĩte mũno tũgĩkwĩra nĩ wega Mwathani, nĩ wega tondũ nĩ ũtũrathimĩte o mũndũ wĩ gĩikaro gĩkĩ Mwathani, kuma wiki ĩrĩa twatiganire Mwathani, ũgatũrathima na ikĩro nyingĩ Mwathani, ona ingĩ tũtareciragia Mwathani, ona kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ ũrageragĩra moritũ Ngai no ũtuonekanĩire Mwathani, kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ ũraturagwo nĩ handũ Mwathani no ũmonekanĩire Ngai, ona arĩa matarĩ mawĩra Mwathani no ũmonekanĩire Ngai, tondũ nĩ ũmahete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Ngai. Rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twambararia rĩĩtwa rĩaku ũrĩa gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani, nĩ ũndũ woguo tũrathimĩte na ikĩro nyingĩ Mwathani, ũgatũrathima na bamĩrĩ Mwathani, ũgatũrathima na mawĩra Ngai, ona ciĩga citũ Mwathani no ciraruta wĩra, ona mĩcirĩrie itũ Mwathani no ĩraruta wĩra Ngai, ona maitho maitũ Ngai no marona, na tũkona Mwathani ũrĩa ũtwĩkĩire Ngai, ũgacoka ũgatũrehe itũũra rĩega Mwathani, rĩtarĩ na haro Ngai, rĩtarĩ na maũndũ mangĩtũma twage toro Ngai, tondũ security yaku nĩ tũiganĩte Mwathani, nĩkĩo nĩ tũrambararia rĩĩtwa rĩaku Ngai, tũkaiga wĩ mũnene Mwathani, na nowe tũgũtũũrĩra Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ Mwathani tũngĩtungata tiga we Mwathani. Nĩ tũrakĩnyiha mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani, tũkĩhoya gũtherio nĩwe Mwathani, tuĩka wa gũtũririkana Mwathani, nĩ twĩhanĩtie Ngai tũgecirania ũru Mwathani, ona tũkarora na ũru Mwathani, ona tũgeka maũndũ mangĩ Mwathani me magigi Ngai, no macio mothe nĩ tũrakũhoya Mwathani ũtũrekere, mangĩ twĩkaga tũkĩmenyaga na mangĩ tũgeka tũtekũmenya Mwathani, macio mothe nĩ tũrahoya Ngai, ũtugi waku Mwathani ũtũigane Mwathani, na nĩgetha baba rĩrĩa tũragũtungata Ngai tũgagũtungata kũringana na wendi waku Mwathani, nacio ngumo na ũgooci cigagũcokerera Mwathani. Rĩu nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mĩciĩ ĩrĩa watũheire Mwathani, nĩ ũtũhete mĩciĩ na athuri na atumia ona ciana Ngai, na ũrĩa ugaga Mwathani mĩciĩ yothe ũheanaga ĩkĩrathimo Ngai, gũtirĩ mũciĩ ũheanaga wa gũtigana kana wa maithori Ngai, tũgakĩrũgamia mĩciĩ itũ mbere yaku Mwathani, tukahoya ũrũgamia athuri a mĩciĩ ĩno itũ Ngai, arĩa angĩ morĩte kanitha-inĩ ĩno yaku Ngai, tukahoya ũtuĩke wa kũmaririkana Mwathani, na mamenyage atĩ athuri nĩo gĩtugĩ kĩa mũciĩ, nĩo baba founder ya mũciĩ Ngai, na rĩrĩa foundation is strong Mwathani, ona nyũmba ndĩinainaga Ngai, nĩ tũretia athuri Mwathani nyũmba ĩno Ngai, na arĩa ũrathimĩte baba magatuĩka gũka Ngai, tukahoya atĩ baba gũtirĩ ũndũ ũgũka Jehova matuĩke akũra njĩra-inĩ ciaku Ngai, tũgakĩmaririkana nĩ mawĩra marĩa marutaga Mwathani, nĩ maita maingĩ athuri matarikogonizagwo in the society o King of Glory, na ithuĩ nĩ tũkũmarikogonize twĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai, nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa marutaga Ngai, ona kũnyitĩrĩra mĩciĩ yao Ngai, ona arĩa Mwathani mariganĩirwo nĩ mĩciĩ yao Mwathani, no tũrametia Jehova, tondũ we nowe ũngĩgarũra Ngai, kĩrĩa gĩothe baba gĩthugungatagwo nĩ ũrĩa mũũru Jehova, tũgakĩririkana atumia Mwathani, arĩa mokĩraga tene kũharĩria athuri acio na ciana Ngai, maheage hinya waku Mwathani, rĩrĩa maratungata nyũmba-inĩ yaku na mĩciĩ yao Mwathani, na harĩa ngoma angĩũka kũingĩrĩra gatagatĩ ga atumia Mwathani, tũgakĩhoya atĩ Mwathani nĩ ũrĩũkaga Ngai, na ũgatuĩka wa kũmarũgamia rĩngĩ Mwathani, na nĩgetha nao magatuĩka ngingo ya kũgarũraga mũciĩ kũringana na wendi waku Ngai, ona cio ciana Mwathani nĩ ũtũhete yuthi, na ũgatũhe ciana nini cia Sunday school Mwathani, tũgakĩririkana yuthi aitũ Mwathani, angĩ nĩ mathomire makĩgraduate na matirĩ mawĩra Mwathani, na wamoria Mwathani maigaga gũtirĩ wĩra Ngai, no ithuĩ ũndũ ũrĩa tũĩ Mwathani na tũtingĩcenjia tondũ nĩ tũkũĩ Mwathani, nĩ atĩ baba gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Ngai, na gũtirĩ kĩndũ kĩagaga kũrĩ ũrĩa wothe ũkwĩhokete Ngai, tũkaiga atĩ nĩ ihinda rĩao rĩtakinyĩte rĩa kuona wĩra Mwathani, no rĩgũkinya despite their age o King of Glory, tũgakĩhoya Mwathani ona rĩrĩa metereire kuona mawĩra Mwathani, no ũrĩmarũgamagia nĩgetha makwĩhoke na makũrongorerie we Mwathani. Kwĩna challenges nyingĩ Mwathani ciracemania na wa youth o King of Glory, kwĩna maũndũ tũraigua mangĩ tũtaiguaga na mangĩ tũgeciria twamonaga movie-inĩ Mwathani, no rĩu nĩ matũkinyĩrĩire Ngai, tũkona kwĩna gayism o King of Glory, kwĩna lesbianism o King of Glory, na maũndũ mangĩ maingĩhĩte Mwathani makũragana nĩ ũndũ wa wendo kana kwenda mbeca Mwathani, tũkahoya macio mothe Mwathani, no ũgũkana no ũgũtũgarũrĩra rĩtwa Ngai, na society itũ ĩrĩa tũraikara na mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani, no
no ĩgũtuĩka njĩtĩkĩrĩku mwathani mbere-inĩ yaku Ngai, na tũgagũthaitha mũno mwathani atĩ ayuthi aitũ mwathani nĩ megũgũtungata mwathani, nĩ ũkũmacokia nyũmba-inĩ yaku mwathani na makũmenye Ngai, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa maretha wĩra na magĩciria kwenjia famĩlĩ Ngai atĩ nĩ ũkũmanjĩrĩria mũtũrĩre wao Ngai. Hena twana tũngĩ tũnini mwathani ũtũhete, angĩ me high school na angĩ mwathani me primary school, O King of Glory, tũkamaririkana othe mwathani, tũkaririkana arĩa me boarding schools na arĩa me day school, O King of Glory, tũkamahoera ũgitĩri waku Ngai, your wisdom in their learning institutions, O King of Glory, O Jehovah. Ona moko-inĩ marĩa twamatigaga marimũ mwathani, nĩ tũrahoya nĩ ũndũ wa arimũ acio Ngai, rĩrĩa twamanengera ciana citũ Ngai, ũkamaheaga wisdom wa gũtungatĩra ciana citũ na kũmathomithia ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tũkoretwo tũkĩona through media, O King of Glory, arimũ arĩa twĩhokeire na ciana citũ no rĩmwe mareka maũndũ mangĩ mwathani, no tũkandikĩrĩra tũkaiga you have the power to change everything, O King of Glory, na nĩ ũgũcenjia mwathani, na gũtirĩ ũndũ baba ũgũthiĩ mũgarũ na wendi waku Ngai. Rĩu nĩ tũngĩcoka tũhoe Ngai, ona kũrĩ angĩ mwathani mendainĩ ona angĩ mataciarĩtwo Ngai, nowe ũĩ nĩ magoka thĩ ĩno Jehova. Tũgakĩhoya mwathani rĩrĩa magatuĩka gũka gũkũ Ngai, magatuĩka ciana ciĩna wega mwathani waku, cioirio nĩ ũtugi waku mwathani na ciana cia gwathĩka Jehova, ona future yao tũkandikĩrĩra mwathani ĩ moko-inĩ maku Ngai. Rĩu baba nĩ ũtũhete kanitha mwathani, ũgatũhe Ebenezer Parish, O King of Glory, ĩrĩa tongoragio nĩ Reverend Gĩtonga, O Jehovah God. Tũgakĩhoya mwathani rĩrĩa aragũtungata mwathani na hinya ũrĩa ũmũhete mwathani Ngai, ithuĩ baba ũmũheage hinya nĩgetha tũgatuĩka kũmũthikĩrĩria na gwĩka ũrĩa areka Ngai, tũgatiga kũmuona mũndũ Ngai, tũkonaga ndungata yaku ĩrĩa yumanĩte na kũrĩ we Ngai. Twamũhoera ũmũheage hinya waku mwathani, agĩgũthiĩra mwathani nawe ũkamũthiagĩra Jehova, hamwe na mũtumia wake ona ciana ciake Ngai. Marathimage na finances, O King of Glory, nĩ tũĩ nĩ mena larger family, O God, extended family. Nĩ twahoya rĩrĩa mamaga magĩgũthiĩra wĩra waku Ngai, ona baba ũkamaheaga wendo mũingĩ wa kũmenda na kũnyitagĩrĩra ministry ĩyo Ngai. Kĩrĩa gĩothe mangĩkorwo magĩbatara mwathani, rĩmwe nĩ hakoragwo he aritũ kwĩ mũtungatĩri gũthiĩ akiugaga mathĩna make, we nĩwe ũĩ thĩinĩ wake ngoro yake Jehova. Tuĩkaga wa kũmũhingĩria mwathani, tuĩkaga wa kũmũririkana, ona rĩrĩa anagũkaĩra hitho-inĩ kana agũkaĩre mwathani, no ũrĩmũririkanaga Jehova. Rĩu nĩ twakĩririkana our elders, O King of Glory, arĩa wathurire we mwene mwathani nĩgetha makũrutĩra wĩra waku Ngai, na rĩrĩa maragũtungata mwathani nĩ makoragwo na spouses and their families, O God, ona mwathani tuĩka wa kũmarathima mwathani rĩrĩa marutaga mawĩra maritũ Ngai magĩgũthiĩra mwathani. Twahoya baba nayo kamarathimaga Ngai, ndũkanareke mĩhuko yao yage mwathani, ndũkanareke mathekererwo mwathani, ndũkanareke makinye handũ macoke thutha nĩ wĩra waku Ngai. Harĩa baba maigua ta maritũhĩrwo Ngai, ũkamanyita guoko baba na ũkamatongoria Jehova. Tũgakĩhoya nĩ ũndũ wa district iria matungataga mwathani, tũkahoya wĩtĩkĩrĩku waku mwathani, nao members arĩa matungataga mwathani tũkamahoera ũtugi waku, your wisdom, O King of Glory, ona roho waku mũtheru mwathani, nĩgetha tũkagĩaga na roho wa gũthikĩrĩria na gũtungatwo mwathani, tũtarĩ na mathangania kana gĩthagathago kana separation, O King of Glory. Tũgakĩhoya Ngai tondũ nyũmba-inĩ yaku no ũheanĩte deacons, ũkaheana atongoria ikundi mwathani, ũkaheana ikundi ciothe Ngai, o harĩa mũndũ arũgamagĩrĩra mwathani akĩruta wĩra waku Ngai. Tũgakĩhoya baba ũtuĩke wa kũrathima ikundi icio Ngai, ona ũtuĩke mwathani wa kũrathimaga even our members, O God. Nĩ tũrakũhoya mwathani nĩ ũndũ wa nyũmba ĩno tũkinyithirie magũrũ maitũ mwathani, nyũmba ĩrĩa ĩtuĩkĩte kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ mwathani, nĩ gũtuĩkĩte Ngai andũ aingĩ moka marĩa hotu marainũka marĩa hũnu Ngai. Tũgakĩhoya atĩ mwathani roho mũru ũrĩa ũngĩũka arũgamio kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani ũgatweheragĩria Ngai, na arĩa baba marĩ ũkaga kũrathimĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani, ngumo na ũgooci no ciaku mwathani. Nĩ tũrakĩhoya mwathani nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Ngai, makĩria ihinda rĩrĩ kwĩna economic challenges, O King of Glory. Tũkaririkana our president, O dear King of Glory, ona deputy wake Rigathi wa Gachagua Ngai, and even his cabinet, O Jehovah God. Tũkahoya mwathani ũmahe ũũgĩ waku
Ngai o ta ũrĩa manjĩrĩirie na roho Mwathani tukahoya atĩ mekũrĩkia na roho Ngai nĩ twetho nĩ nyingĩ cia wĩra waku Mwathani no nĩ ũkũmahitha mathagu-inĩ maku Ngai gũtirĩ thũ ĩgũka gũthagathagia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya Ngai ona kũrĩa Mwathani tũrona thigari citũ Mwathani cikĩũragwo Ngai tũhoya atĩ Baba arĩa matigarĩte no ũkũmagitĩra nĩgetha Baba makĩruta wĩra ũrĩa wamaheire wa gũtungatĩra bũrũri Mwathani no rĩtwaranaga nao na nĩgetha magacokagĩrĩra bamĩrĩ ciao Mwathani marĩ agima Mwathani tũgakĩhoya Ngai nginya nĩ ũndũ wa ũrĩa hiking of prices cikoretwo cigũrũ Ngai tũgakĩkũhoya Mwathani we no ũyũ ũngĩtũcenjeria mũtũrĩre Mwathani atĩ Mwathani ona maica maya magĩ igũrũ Ngai nĩ wonire no tũrĩhotaga Mwathani koguo gũtirĩ ũmwe witũ ũkaga school fees Mwathani ũkaga gĩa kũrĩa ona kana atarũkĩrwo Jehova atĩ nĩ ũndũ indo cina goro Ngai tondũ we nĩwe ũĩ na nĩwe woĩ Mwathani ona rĩu no ũkũmenya Mwathani we won't complain o Jehovah God no ithuĩ tũgwĩtĩkĩra tuge atĩrĩrĩ Ngai ihinda rĩaku nĩ ikinyu na nĩ ũgũtũgarũrĩra maũndũ Jehova tũgakĩhoya nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ Mwathani tũkoretwo tũkwĩrorera bũrũri ũyũ witũ Ngai nĩ tũrona gũtirĩ mbura Ngai na tũkaigua maũndũ mangĩ marathi magĩthiũrũrũkaga Jehova atĩ kwĩna terrorism gũkũ Kenya twahoya Mwathani na twa declare atĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai atĩ gũtirĩ attack ĩkũhappen kũrĩ andũ aitũ Mwathani kũrĩa maraimĩte Mwathani no ũkũmacokia Ngai ona ũrĩ ona hinya wa kũmagarũrĩra meciria mao Mwathani we hinya wa gũcenjia mũndũ mũru atuĩke mũndũ mwega Ngai ona nĩ tũretĩkia atĩ one day they will come and testify that you are God o Jehovah God tũgakĩririkana Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe twĩna mo Jehova tũgakĩhoya Ngai twĩna project ici mbere itũ cia kũgũra itĩ Mwathani we nĩ wonire nĩ tũkũhota na nĩ ũndũ wa ũgemu wa rĩtwa rĩaku Mwathani-rĩ nĩ ũgũtũrathima na mĩhuko itũ Mwathani arĩa matarĩ mawĩra Mwathani nĩ ũkũmarathima Ngai ona kũrĩa tũrutaga Mwathani tũrokaga o mũthenya nĩ ũgũtũhe favor yaku Ngai na nĩ ũkũimbaimbia mĩhuko itũ Mwathani ona arĩa Mwathani marutaga mawĩra maritũ matonagwo tarĩ mawĩra Mwathani-rĩ ona o Mwathani no tũraiga no ũkũmahe gĩcunjĩ gĩa kũrehe nyũmba yaku Ngai na nĩgetha Baba ngumo na ũgoci cigũcokerere Ngai nĩ tũkoretwo na family cikoretwo cikĩrucia andũ ao Mwathani na tũgakorwo tũkĩruce our members o God tũhoya Mwathani na tũgũthaitha mũno Ngai ũtũrũgamĩrie iku kanitha ũyũ witũ Jehova reke Mwathani tũikare na family itũ tũikare nginya tũiganie o ta ũrĩa in the book of Psalms 21 ugĩte atĩ tũgũikara na tũiganie Mwathani tũgakĩhoya atĩ nĩ ũgũtũrathima Ngai tũkũigania mĩaka tũikare tũgũtungate no tũhe mĩaka ĩtarĩ ya ruo na maithori Mwathani mĩaka ĩtarĩ ya gũthekererwo Jehova na macio mothe Mwathani no tũragũtrust na tũgetĩkia Ngai tũkĩririkana family ya guka wiri Mwathani ririkana mũtumia wake Mwathani ũrĩa matũrĩte mĩaka mĩingĩ nake Ngai mũhe hinya waku Mwathani na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩa atigwo nĩ mũthuri wake ũkũrũ-inĩ Ngai tũkahoya atĩ ona mĩaka ĩyo Mwathani ũkũrũ Ngai nĩ ũkũmũnyita guoko Ngai o ta ũrĩa ugĩte we nĩwe mũthuri warĩa matigĩtwo nĩ endwa o Ngai nyita cũcũ Bethi Mwathani ona hamwe na ciana ciao Ngai ona kũrĩa guothe aratachagi lives in the society o God nĩ tũrahoya Mwathani ũtuĩke wa kũririkana tondũ nĩ atigĩte ciana nyingĩ cia ndigwa in the society come O King of Glory and remember them o God tũkĩmaririkana acio Mwathani nĩ tũkũririkana atumia ndigwa arĩa me gĩikaro gĩkĩ Mwathani matigirwo nĩ athuri ao na angĩ makĩriganĩra Mwathani maũndũ marĩa mageragĩra Mwathani tuĩkaga wa kũmanyita guoko Ngai na ndũkanareke hĩndĩ ĩno ĩmwe Mwathani mĩciĩ yao ĩtuĩke ya kũgwa Ngai ona athuri nao Mwathani tũrĩ onao matigirwo nĩ endwa ao Ngai onao manyitage guoko Ngai ona cio ciana iria Mwathani cigĩikaro gĩkĩ kana kũrĩa kũngĩ Mwathani citarĩ aciari Ngai tũkaiga atĩ o ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte we nĩwe ithe na nyina wa ciana iria citarĩ aciari Mwathani na tũkona ũgĩka mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani ona no ũkũmekĩra Ngai na kĩrĩa gĩothe marĩkoragwo makĩenda Mwathani no ũrĩtuĩkaga wa gũ-provide Jehova rĩu twacommit service ya mũthenya wa ũmũthĩ mbere yaku Ngai twaregana na roho wa gĩthagathago Ngai tũiga atĩ your spirit will work in this place O King of Glory nĩ ũgũtũhe mũtongoria mwega Mwathani ũmũhe hinya waku Ngai ona maũndũ marĩa mothe megwĩkwo Ngai ona presentations iria cigũ-presentwo haha Mwathani cigũ-presentwo kũringana na wendo waku Ngai nacio cituĩke cia kũ-minister kũrĩ andũ aku Mwathani ona gwakinya gũthikĩrĩria kiugo gĩaku Ngai twahoya gũthikĩrĩria na gwathĩka Mwathani nake ũrĩa ũkwaria kiugo gĩaku Ngai mũhũthĩre ta vessel yaku Ngai
Umuhe mwathani soberness, oh God, in delivering the word, oh Jehovah God. Tugakiuga ati mwathani uria tokire tiguo tukuinuka Jehova. Tondu we Ngai we hinya. Ona wiki no tukwanjiriria mwathani. Tuhoya gutongorio niwe mwathani, kugitirwo niwe tukiumagara na tugicoka Jehova. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tuhoya na twitikia. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ, ũtũhe mũthithũ citũ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware mageri-inĩ, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Amen. Matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno, matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno, wega no tugire ndĩciona gacumanĩte kũrĩ we, wega no tugire ndĩciona gacumanĩte kũrĩ we, gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hitho, gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we wĩ hitho, o Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho yakwa. Indo ciothe iria iturĩirwo thĩ ĩno niĩ ndigacihũthĩra, ũrĩheaga indo cia goro iturĩtwo na hitho, ũrĩheaga indo cia goro iturĩtwo na hitho, gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ nowe hitho, gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we wĩ hitho, o Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho yakwa. Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho, o Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho yakwa. Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho, o Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho yakwa. Tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa itĩna rĩu twakinya, haha hangĩ tũgũthiĩ nĩ kũgoca Ngai, na nĩ tũkũ invite Oshadai district, mũndũ wothe wa Oshadai district, karibu sana, mũke haha tũgoce Ngai.
Shaddai marĩkia nĩtũgwĩta kwaya. Shaddai kujeni. Rwĩmbo nĩ rũgwĩkĩrwo harĩa mũtigetigĩre kumĩra. Rĩtwa Jehova wa Iburahĩmu nĩ rĩtheru na nĩ rĩamũre, rĩerire Musa igai rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ rĩngĩ itheru tondũ rĩ hinya. Ũhoro ya mwagĩrĩirwo na matũ na makĩoro ti wa Jehova, matiagunĩkire ekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Ciana cia Jakubu nĩcieyoneire ũhoti wa Ngai ũmbĩtwo Musa. Arutani-rĩ mũira Misiri gũkĩonwo mũtino wa mwĩhoko ya bũrũri ũcio. Ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova, matiagunĩkire ekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Arutwo Misiri ningĩ makĩona iria rĩtune rĩkĩehera. Maruta ma Jehova marĩ ngoro ya Musa, mũtheru wa Jehova
Mwathani arogocwo. We can give them a better clap. Nitwakinya ihinda rĩa kũhoera ciana na kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie na tũgũtongorio nĩ Elda Kanyua. Ciana ciothe ciumire moke. Haya watoto tuharakishe, tuharakishe. Haya, nani ataongoza Apostles' Creed? Nani? Wewe ujui? Haya, watoto waharakishe. Kuna wale wako juu. Haya, tuharakishe ndio tu. Nani atatuongoza? Apostles' Creed. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God again. And my name is Charlie Mangwe and I have a memory verse. 1 Corinthians chapter 6 verse 19. It says, my body is the temple of God. Haya, tumpigie makofi. Haya, aciari twĩtĩkĩre tũrũgame nĩgetha tũhoe na ciana ici. Tũrũgame. Twambe tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Kai tutwarane hamwe. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe. Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu gũtherwo Mariamu, wagĩire hu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Acio angĩ no maikare thĩ, na youth matigwo marũgamĩte. Wana youth, tunaomba sasa, tunaomba. Wana youth, tunaomba. Aya, Ngai tũhoe. Mwathani Ngai ithe mwene hinya wothe nĩtwakũgathana, nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi waku na wega waku. Nĩ wega nĩ tondũ wa ciana ici irĩ mbere itũ Mwathani, iria warahũrire Mwathani na wamarehe nyũmba-inĩ yaku. Nĩtũkwenda gũkũgatha mũno makĩria, ona gũgũtũgĩria nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũmahete. Nĩ ũkoretwo mamenyereire Mwathani mathomo-inĩ mao, ona maũndũ marĩa mothe makoretwo magĩka, ona magĩthaka na magĩthoma Mwathani, nowe ũkoretwo ũrĩ rĩũrĩro rĩao. Na nĩtwagũcokeria ngatho, tukenda kũmaneana moko-inĩ maku Mwathani, ona tukaririkana aciari ao arĩa marutaga wĩra mũritũ wa gwethera ciana icio ũtũũro Mwathani, ona ũtuĩke wa kũmaririkana na kũmeka wega. Tukenda kũhoera ciana ici na tũgacihitha wega-inĩ waku, nĩgetha matũũre makwendete, ona ngoro ciao igĩkũra Mwathani ikũre o igucĩrĩirio na kũrĩ mũthamaki mwega. Twakwambaria twagũtũgĩria, ona magĩcoka gũthiĩ irathi-inĩ ciao Mwathani ũtwarane hamwe nao. Tukaririkana ona arutani arĩa makoragwo hamwe nao Mwathani macukuru-inĩ, ona arĩa megũthiĩ kũmathomithia thĩinĩ wa church school. Ngai witũ ũtuĩke wa kũmahe hinya na kũmonekanĩra. Ona tukaririkana ayuthi aya marũgamĩte mbere itũ Mwathani mwega, nĩ tondũ nĩ marũgama mbere yaku Ngai, tukenda kũmaneana guoko-inĩ gwaku o harĩa hothe Mwathani, stage ĩrĩa ya mũtũrĩre marĩ. Nĩ kũrĩ na arĩa marĩ mathomo-inĩ mao, tukenda kũmahoera ũtugi waku na wega waku Ngai, magĩthoma ũtwaranage hamwe nao na ũmateithie nĩgetha ona matuĩke a kũgacĩra mathomo-inĩ mao. Nĩ kũrĩ angĩ Ngai witũ ona marĩkĩtie mathomo mao, angĩ nĩ mawĩra mararuta marĩ ma biacara ona kana marĩ ma kwandĩkwo. Tuĩka wa kũmaririkana Mwathani na ũtwaranage hamwe nao makĩruta mawĩra macio. Ona no kũrĩ angĩ marĩkĩtie mathomo na nĩ maretha ũndũ wa gwĩka, kũrĩ maretha mawĩra, ona no kũrĩ marenda kwambĩrĩria biacara Mwathani, ona ũtuĩke wa kũmaririkana na kũmeka wega. Othe nĩtũkwenda kũmaneana moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha ũmatongoragie na ũmarĩithagie, na makĩria kũmateithia nĩgetha matikanoime nyũmba-inĩ yaku. Twetiganĩria moko-inĩ maku, ũtwarane na ithuĩ na ũtũrathime tũrĩ hamwe ithuothe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona ningĩ twetĩkia. Amen.
Sasa twende church school wote. Watoto waende church school, waende wakasome. Nĩ ihinda rĩngĩ tũkũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ marĩa twĩ namo. Tũgwĩta wa registrar Elder Miriam nĩguo atũtongorie. Mwathani agocwo. Twetereire ciana nĩngũmũnyita ũgeni service ĩno ya ũmũthĩ kũrĩa tũkaga kũrathimwo twĩ hamwe mũigue mũnyitĩtwo ũgeni. No nĩtũkwenda kũria kana twĩna ageni. Ũngĩkorwo wĩ mũgeni ũtũgeneire gũka gũthoma na ithuĩ na nĩ rĩa mbere nĩngũkũria ũrũgame harĩa ũrĩ. Kama wewe ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kushiriki na sisi, tafadhali simama ndio tukujue. Twĩna ũmwe hau thutha. Bwana asifiwe. Kwa majina yangu naitwa James Moshiri. Nimetoka upande wa Rukarao. Nimekuja kazi huku. Nikasema nikuje nishiriki pamoja nanyi. Nitakuwa nikishiriki pamoja nanyi. Asante. Karibu sana. Karibu sana. Nĩtũkũmũmenyithia oratha mũndũ ũrĩa hakuhĩ amwĩre oke vestry thutha wa gĩthomo tũmenyane makĩria nĩ ũndũ wake wa kũrĩithio. District ĩrĩa ĩ wĩra nĩ El Shaddai. Nĩtũmahũrĩre rũhĩ. Nĩmeharĩirie kuma rũcinĩ na nĩmarutĩte wĩra mwega, Ngai amarathime. Sunday nĩ Betheli ĩgakorwo ĩ wĩra na nĩtũkũmũria mwĩharĩrie nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Betheli District nĩyo ĩ wĩra next Sunday. On behalf of the SCC na Parish Minister, nĩtũkwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa indo iria mũrutaga nĩ ũndũ wa kũrũgama na wĩra wa Mwathani, irĩ offering, irĩ ngatho, irĩ first fruit ona gĩcunjĩ gĩa 10. Ona kũrĩ marutaga na pay bill na angĩ magatũma gwĩ church account. Inyuĩ othe nĩtũcoketie ngatho, Ngai athiĩ na mbere kũmũrathima. Nĩtũkũmenyithia kũhurũka kwa ũmwe witũ Mzee Wilson Waithaka ũrĩa tũĩ ta Wili kuma Riverside District. Nĩ tũrorio tũthi na mbere kũnyitĩrĩra family ĩyo na kũmĩririkana na mahoya. Mũthenya wa mathiko nĩ Friday 24th na service ya mathiko ĩgakorwo kũrĩa mũciĩ gwake. No mathiko namo magathio Gatũndũ Kĩmũnyũ handũ haretwo wa mũgũthũko. Tũririkane bario ya Mzee Wilson Waithaka kana Wili nĩ Friday 24th na service ĩgakorwo gũkũ mũciĩ. Macoke mathiko mathio Gatũndũ Kĩmũnyũ handũ haretwo wa mũgũthũko. Nĩtũharĩirie mũbango wa kũrũgama na family ĩyo nĩ ũndũ wa gũthikwo macakaya na nĩtũkũmũria nĩcenjetie hanini kũringana na ĩrĩa tũratũmĩte. Sunday ũmũthĩ nĩ ithuothe tũgũthiĩ kuo thaa 9. Service ya ũmũthĩ mũciĩ wa Mr. Wilson Waithaka ĩkwanjia thaa 9. Monday rũciũ nĩ PCMF kuma thaa 11. Tuesday nĩ Women's Guild kuma thaa 11. Wednesday nĩ memorial ya Mzee Wilson Waithaka
ya family na arata na ithuĩ a mũkũyũ na ĩgakorwo gũkũ kanitha kwanjia thaa 11. Wednesday nĩ memorial ya family na arata na ithuĩ tũrathoma na Mr. Wilson. Ithuothe nĩ twarikĩtwo kuma thaa 11 gũkũ kanitha. Thursday nĩ district ciothe igathoma mũciĩ wa Mr. Wilson wa Ithaka, itongoretio nĩ Birishiba ĩrĩa ĩ neighbor wa Riverside thaa 11. Koguo Birishiba matũtongorie mũthenya ũcio wa Thursday na fellowship ĩyo ĩkanjia thaa 11. Na koguo district iria ithomaga ũmũthĩ mahoya mao nĩ marorio postpone kana matĩrie, ona iria ithomaga wiki-inĩ onao nĩ marorio matĩrie mahoya mao. Eshedai nĩ marenda kuga matigakorwo na mahoya mao ũrĩa mathomaga wiki, no magakorwo namo tariki 26 Sunday ĩno tũrorete kwa Mr. and Miss wa Mahianyo thaa 10. Eshedai nĩ mekũririkania memba ao atĩ fellowship yao ĩgakorwo Sunday 26 kwa Mr. and Miss Mahianyo na nĩ thaa 10. Arutani a Church School a Sunday tũrorete mahana ũũ: 0 to 6 years first service Alice Jambi na Ann Nyambura, second service Hannah Jerry na Ann Gashugu. 7 to 8 years first service ni Rosemary, second service ni Jude Wabui. 9 to 10 years first service Benson, second service Muigai. 11 to 12 years first service Christine, second service teacher Elda Wadimi. Kuma grupu citũ youthi nĩ marauga nĩ magakorwo na fellowship tariki 26 nĩ Sunday ĩno tũrorete, na makauga nĩ ya mwanya, nĩ magakorwo na ũndũ mareta Love and Light na ĩgakorwo Tumaini district kuma thaa 8 nginya thaa 11, na makamenyia youthi atĩ nĩ metĩte mwaria na koguo nĩ mwarikĩtwo. Youth fellowship Sunday ĩno tũrorete tariki 26 kuma thaa 8 nginya thaa 11 Tumaini district, na nĩ ya mwanya mareta Love and Light na makauga nĩ metĩte mwaria na all the youth are invited. Praise team nĩ maramenyithania kwĩna training kesha Friday 24, Friday ĩno tũrorete February, na arĩa marenda kũmajoin nĩ marerwo nĩ manyitĩtwo ũgeni, they are welcomed. Christian education nĩ megũcemanagia officials na district representative. Angĩkorwo ndũnahota gũthiĩ nĩ wega o contact nao ũmenye marĩa makĩrĩkirie kwaria. Brigade desk nĩ marauga nĩ maharĩirie parents meeting aciari a ciana cia brigade Sunday tariki 5 March 2023 thutha wa gĩthomo gĩa gĩthũngũ thaa 4:30 Church Hall, horo ĩrĩa ya kanitha. Brigade marauga nĩ maharĩirie mũcemanio na aciari a ciana cia brigade tariki 5 March 2023 thutha wa gĩthomo gĩa gĩthũngũ thaa 4:30 kũrĩa horo ya kanitha. Twĩna marũa tũtũmĩirwo mehe ma mbere nĩ ma 10 anniversary celebration. Kanitha nĩ ũra celebrate miaka 10 kana parish nĩ ĩra celebrate miaka 10 kuma yatuĩka Ebenezer parish kuma Mũrera parish, na celebration ĩyo ĩkanjia Saturday tariki 15 April kana wena nginya Sunday tariki 23 ũcio wena mwaka ũyũ. Kwĩ maũndũ maharĩirie nĩ ũndũ wa celebration ĩyo. Saturday tariki 15 April makanitha nĩ marerwo maharĩrie sports kana culture. Sunday ya tariki 16
elders magakorwo na exchange program, na members nĩ marerwo magakorwo na special thanksgiving, kuheana kwa mwanya, na nĩ makaheo bahasha nĩ ũndũ wa gũkũngũĩra mĩaka 10 Ebenezer koretwo ĩ parish. Monday 17th, ũyũ nĩ mweri wena, nginya Friday 21 mweri ũyũ wena, nĩ gũgakorwo na Holy Communion services, na mũkũyũ nĩ tũkamenyithio mũthenya witũ. Saturday tarĩki 22 o ũcio wena, nĩ gũgakorwo na parish walk na games. Ngwĩciria nĩ ũndũ ũraharĩrĩrio na nĩ tũrĩmenyithio makĩria. Sunday 23rd o mweri ũcio wena, nĩguo climax ya celebration, na gĩthomo gĩgakorwo gĩ gũkũ Mũkũyũ headquarter ya parish yothe, na uniformed groups, group iria ciĩ uniform nĩ marorio magaciĩhumba mũthenya ũcio, na nĩ gũgakorwo na presentation, kwaya ya Mũkũyũ ĩharĩrie, na gũgakĩrwo Umas Guild na PCMF na brigade onao maharĩrie. Nĩ tũramenyithio mũcemanio wa PCA Sacco ũrĩa ũgakorwo kuo tarĩki 25 mweri ũyũ wa February kũrĩa PCA Mũkũyũ Conference Hall kwanjia thaa 3:30. Agĩkorwo wĩ wa Sacco nĩ ũretirwo 7th Annual General Meeting ĩrĩa ĩgakorwo kuo 25th of February mweri ũyũ kũrĩa horo kwanjia thaa 3:30. Commissioning ya atumia ĩrĩ o kuo, no nĩ wega kuga date nĩ ciacenjirio kuma 26 ya February igĩthiĩ 19th March. Koguo angĩkorwo nĩ ũrarutĩrwo wĩra, date nĩ icenjetio nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩega kuma 26, no rĩu commission ĩgakorwo ĩ 19th March na seminar ĩgakorwo 18th March. Na tũkamenyithio seminar nĩ ya must, no nginya ũke wĩ ũrarutĩrwo wĩra, na arĩa marekĩrwo badge kana marohwo badge matigĩrĩre nĩ maneanĩte passport size photographs. Nĩ ngũthoma marĩtwa marĩa mararutĩrwo wĩra ma Mũkũyũ, na tũkwanjia na ma gĩtambaya headscarf, na aya nĩo makohwo gĩtambaya: Jacqueline Mwende Kang'ori, Irene Mũnjirũ Ngũnjiri, Tabitha Mũthoni Wahiũ, Elishiba Mũthoni Gĩcuru, Naomi Wanjikũ Kuria, Elizabeth Wairimũ Kĩgĩri, Gladys Mũthoni Mũgwerũ, Hotesia Wangari Kariuki, Mary Wangari Ng'ang'a, Beth Wangui Njũgũna, Benedetta Wanjikũ Kanyĩrĩ, Janet Wairimũ Gĩthĩnji, Catherine Kagendo Karanja, Lucy Njoki Kĩmata, Maureen Njeri Gĩthiora, Ruth Wanjikũ Mũciri, Faith Mũthoni Njoroge na Salome Kamedi Kĩmotho. Abaji nĩ aya: Anne Wanjikũ Rũgenyi, Jane Njeri Kanyotu, Joseph Waithĩra Kamau, Pauline Wanja Mwangi, Ruth Njeri Njũgũna, Mary Wanjĩra Njũgũna, Jacinta Werũ, Grace Njoki Mwaũra, Eunice Wangui Mwangi, Lucy Nyarũru Ndwati, Jane Waithĩra Kamau, Rachel Wangũthi Kamau, Rosemary Wangui Wawerũ, Elizabeth Wambui Kĩnyanjui, Jane Wanjirũ Karanja, Nancy Wanjirũ Mũirũrĩ, Sabina Nyambura Thamara, Martha Nduta D'Souza, Jacqueline Mwĩhaki Mũtiga, Nancy Mũthoni Njerũ na Nancy Maina. Na rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa gatatũ, na twanagĩrĩra ũguo nĩguo angĩkorwo wĩna ũndũ ũgwĩkĩrĩrwo kĩhoto wĩgiĩ ũmwe wao ũmenyithie wabici iria ciagĩrĩire. Kuma Presbytery twĩna edit for licensing of student as a probationer, na nĩngũmathoma ũguo mahana. Whereas Miss Irene Wanjikũ Maina, Bachelor of Theology student,
has completed a course of study for the Holy Ministry at Presbyterian University of East Africa, Puea, to the satisfaction of her examiners, and the Committee for Training of the Ministry is satisfied with her progress in the practical work of the ministry and has recommended that she be licensed as a probationer for the ministry, and where else the Presbytery of Loiro has satisfied itself that the said Miss Irene Wanjiko Minor is ready to be licensed as a probationer unless something occurs which may reasonably impede it. Notice is hereby given to all concerned that if any of them have anything to object to in the life and doctrine of the said Miss Irene Wanjiko Minor, they should convey the objection to the Presbytery of Loiro, which is to meet at PCA Thika Road Trinity Church, Loiro East Parish, on 26 February 2023 at 9 a.m. If no relevant objection is then made and substantiated, immediately the Presbytery shall proceed to license the said Miss Irene Wanjiko Minor without delay. By order of the Presbytery of Loiro, Reverend Joseph G. Dungo, Presbytery Clerk. Na rĩrĩ nĩ rĩanĩrĩra rĩa kerĩ tarĩki 19 February 2023 nĩ ngũcoka saine. Women's Guild nĩ maramenyithio kwĩna mũthiũrũrũko wa mweri ũyũ na ũgakorwo Saturday no tũrorete tarĩki 25 February 2023 kũrĩa PCA Baraka kwanjia thaa ithatũ. Kwĩna mũthiũrũrũko wa Women's Guild Saturday no ya tarĩki 25 February kũrĩa PCA Baraka kwanjia thaa ithatũ. Kuma parish nĩ tũramenyithio youth nĩ maharĩirie charity mission na nĩ ĩgathiĩ gũcerera Commodore School for the mentally handicapped na nĩ tarĩki 4 wa March. Kanitha tũgakĩũrio to support youth aya magĩthiĩ na irio nyũmũ na indo cia kũhũthĩra ta sanitary diapers na tissue ona mbeca na kũheana gũkũ kũgerere the youth chairperson wa kanitha. Koguo youth parish nĩ magathiĩ Commodore School for the mentally handicapped, icio nĩ tarĩki 4 March, na tũkerwo tũmateithĩrĩrie na irio na personal effects na ona kana mbeca magagĩtwara kũu marathiĩ. Family ya Rosemary Wambui kuma El Shaddai District arĩa marorĩirwo nĩ baba wao nĩ macoketie ngatho. Rosemary Wambui na family nĩ macoketie ngatho makauga nĩ thengiũ nĩ kũrũgama nao na mahoya na indo ciao na macokia ngatho na 2,000. Twĩna marũa mangĩ ma kuma Presbytery, Loiro Presbytery, ordination of church elders. Na nĩ ngũmathoma ũrĩa mahana. Whereas the Presbytery of Loiro, having received intimation from Ebenezer Parish Succession on the need to ordain more elders to assist in shepherding in the parish, the following ordained elders were approved for incorporation as church elders of Ebenezer Parish. Number 1, Elder Evans Mambo Mwangi. Number 2, Elder Peter Gatukoi Kefudhu. Notice is hereby given to all concerned that if any of them has anything to object in the life or doctrine of any of the above persons, he or she should convey his or her objection to the CAC session, which is to meet or will meet in PCA Higaine on 5th March 2023 at 9 a.m. If no valid objection is then made and immediately substantiated, the CAC session shall proceed without delay to incorporate the said persons as church elders of
Ebenezer Parish. By order of Ebenezer succession, maumite kwi session clerk na parish minister, na rĩrĩ nĩ rĩanĩrĩra rĩa mbere tarĩki 19th February 2023, na nĩ ngũcoka saine. No tũraririkanio tũthi na mbere kwĩharĩria nĩ ũndũ wa project itũ ya kũgũra itĩ, na tũgakĩrwo andũ nĩ mareharĩria wega district ciao, na nĩ kũrĩ ĩno nĩyo update ya treasurer. Hena member wa mbere ya ũheanĩte ũrutĩte 7,000, Betheli 3,000, Leli 6,000 na nĩ sheki, na Leli 8,000. Na rĩu tũthi na mbere gũkĩharĩria harambĩ nĩ 14th May, na treasurer nĩ arĩtũhe update cia district. Mũrathimwo tũgĩthi na mbere na service. Thengiũ mũno Elder Miriam nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mwega waruta. Ngai agwĩke wega. Nĩ ihinda rĩngĩ tũkũrehera Ngai iheo iria tũkire nacio, na nĩ ihinda rĩa mũhothi na ngũria wa Elder District Dani. Karibu sana. Mwathani agocwo. Tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ihinda rĩrĩ rĩngĩ atũhe nĩguo tũmũrehere indo iria cia imwe iria tũhete. Meanwhile, andũ arĩa mena tithe no moke tũhoe hamwe, na deacons mũtũrehere ciondo ici haha, na bucket ĩrĩa ya white ĩigwo harĩa mũico nĩ tũkũruta nĩ ũndũ wa family ya wili ũcio tũtigĩte. Na twĩke ũguo na ihenya please nĩ ũndũ wa mahinda ũrĩa mahana. Deacons, arĩa mena tithe no moke tũhoe hamwe. I wish we could have more deacons nĩ ũndũ wa mahinda. Tũrũgame. Kei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twacokia ngatho. Ngai witũ tũkambĩrĩria rĩĩtwa rĩaku rĩrĩa inene kwĩ marĩĩtwa mothe kahinda gaka Jehova. Nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ ũrĩa ũtũringaringire twoka kanitha-inĩ Mwathani, twoka kũigua kiugo gĩaku Mwathani kĩrĩa gĩtũũraga muoyo. Ngai witũ wacoka na watũhe kĩndũ tũngĩrehe kanitha-inĩ Mwathani. Nĩ ngũririkana members aya Mwathani maririkanĩte kũrehe their tithe Mwathani. Nĩ tũĩ nĩ mathĩkĩire kiugo gĩaku Jehova, o ta ũrĩa waugĩte Ngai witũ nĩ tũkũhoya ũmarathime. Kĩrĩrĩria kũmarathima, rathima biacara ciao, rathima mawĩra mao, nĩ maheo promotions Mwathani, na maũndũ marĩa mega mothe mangĩenda na marĩa maumaga kũrĩ we Ngai. Ona arĩa matanarehe Mwathani nĩ tũkũhoya Jehova next time Mwathani kĩrĩa tũhete tũgayanie tũhote gũkũrehera Mwathani o ta ũguo twathĩte. Twĩke wega Mwathani tondũ twĩrĩte nĩ ũgũtũkũmĩra cianangi, tweka maũndũ mau Ngai, na tũĩ kiugo gĩaku nĩ kĩama na nĩ gĩa gũtũũra muoyo, na kiugo gĩaku kĩrĩa ugĩte Mwathani Ngai ithe witũ nĩkĩo tũkoragwo twĩtĩkĩtie in our lives dear Father. Twacokia ngatho na twakwĩnyihĩria o rĩĩtwa-inĩ rĩaku rĩa mũrũgwo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Nguga kwaya mwambe mũke mũhothe tondũ nĩ mũkũinĩra Ngai tũgĩthiĩ na mbere na kũheana wĩheani. Mũke mũhothe nĩguo mwacoka hau nĩ mũgũtũhe rwĩmbo nĩ mũkũinĩra Mwathani. Acio angĩ no moke kuma mwena ũyũ kwaya ĩgĩikara ĩgĩthiĩ kũinĩra Ngai.
Ngai tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twacokia ngatho. Ngai witũ no gũthiĩ tũrathiĩ na mbere na gũkena twamenya maũndũ marĩa ũtwĩkĩte Ngai witũ. Tũgacokia ngatho nĩ ũndũ ũguo tũrehire in your sanctuary, dear Father. Ngai ithe witũ tũke tũigue kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũraga muoyo Mwathani, gĩtũrũnge Mwathani na gĩtuonie njĩra Mwathani. Ngai ithe witũ ona gĩtũme arĩa matahonokete Mwathani macoke kuhonoka nĩguo macoke kũmenya njĩra ciaku cia ma na iria ikũmerekeria muoyo-inĩ Ngai. Twacokia ngatho tondũ ona ũhoro wa gũkũrutĩra Mwathani no ũthiĩte na mbere na gũtuĩka wega. Ngai ithe witũ ona kũrĩ ona mathĩna marĩa mekuo bũrũri-inĩ no tuonete kĩndũ gĩa gũkũrehe nyũmba yaku Ngai. Indo ciothe nĩ ciaku Mwathani na nĩ tũĩ wendo thiaga na seasons Mwathani tondũ gwaku gũtiagaga Ngai. Twacokia ngatho nĩ ũndũ wa ici watũhe na twarehe Mwathani. Ngai witũ twauga cirute wĩra waku. Ngai ithe witũ to extend you even the gospel, dear Father, arĩa mataiguĩte kiugo gĩaku maigue Mwathani. Ona kũrĩa ingĩteithia arĩa mena mathĩna Mwathani. Ngai ithe witũ ĩyo no mission yaku Ngai. Twacokia ngatho na twakwĩnyiheria na twakena Mwathani tondũ nĩ ũtũheire. Mũndũ ũngĩkorwo ndauma Mwathani, we pray Mwathani witũ next time Ngai ũmũhe tondũ nowe ũtwathĩte tũtigokage tũtarĩ kĩndũ. Nĩ twacokia ngatho na twakwĩnyiheria o rĩtwa-inĩ rĩaku na mũrũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Thengio mũno ayoda nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũigua tũgĩthomerwo mathoma maitũ merĩ, na ithoma rĩa mbere rĩa ibuku-inĩ rĩa Jeremia 17 kwanjia mũhari wa 7 nginya 8 tũgũthomerwo nĩ Phyllis Wambui. Rĩa kerĩ nĩ ya Efeso 4:13 nginya 16 tũgũthomerwo nĩ Eunice Wangui. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa mbere twaguo twerwo nĩ Jeremia 17 kamũhari ka 17 nginya kamũhari ka 7 nginya 8. Arĩa matongoragio nĩ namba cia magũrũ-inĩ nĩ 902. Jeremia 17 verse 7 to 8. Angĩkorwo nĩ monete nĩ tũgũthoma. Na rĩrĩ, gũkena-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga Jehova na agatua Jehova mwĩhoko wake. 8. Nĩ ũndũ agatuĩka o ta mũtĩ ũhandĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia maaĩ, ũrĩa ũtambagia mĩri yaguo hakuhĩ na rũĩ. Na rĩrĩa kwagĩa ũrugarĩ wa riũa-rĩ, mũtĩ ũcio ndũngĩhoha. No ithangũ rĩaguo rĩgũtũũra rĩrĩ rĩruru. Na rĩrĩ, mũtĩ ũcio ndũrĩ ũndũ ũngĩũtanga mwaka wa wathima, na ndũngĩtiga gũciara maciaro. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arathime kiugo gĩake. Niĩ ngũmũthomagĩra, njĩtagwo Phyllis Wambui na nĩ honokete. Mwathani twaragocwo. Ithoma rĩa kerĩ kuma Efeso 4 kuma mũhari wa 13 kinya 16. Efeso 4 kuma 13 kinya 16. Arĩa mateithĩkĩrio nĩ namba cia magũrũ-inĩ nĩ 13:31. 13:31. Reke tũthome. O nginya hĩndĩ ĩrĩa ithuothe tũgakinyĩrĩra ũhoro wa gwĩtĩkio o ũmwe, ona wa kũmenya mũrũ wa Ngai, na o mũndũ witũ atuĩke mũndũ mũgima ũrĩ na kĩũga kĩiganaine na kĩrĩa gĩa Kristo. Arĩ we ũiyũrĩte ũgima wothe, nĩguo tũtige gũikaraga tũrĩ o ciana tũgĩtwarangagwo nĩ ũrutani o wothe, ta ũrĩa rũhuho rũgũtũhuruta, ona kana tũtwaragĩrĩrio nĩ ũhinga wa andũ, ona wara ũrĩa mahenagĩrĩria andũ naguo makamahĩtithia. No rĩrĩ, nĩ kaba twaragie ũhoro wa ma, tũkendanaga
na tũkũrakũrage maũndũ-inĩ mothe tũkĩmũkinyagĩrĩra owe ũrĩa ũrĩ mũtwe nĩwe Kristo. Naguo ũhoro ũyũ umaga harĩ we atĩ mwĩrĩ wothe ũthondekagwo. Tũcoke namba 15. Na rĩrĩ, nĩ kaba twaragie ũhoro ũrĩa wa ma, tũkĩendanaga, tũkũrakũrage maũndũ-inĩ mothe, tũkĩmũkinyagĩrĩra owe ũrĩ mũtwe nĩwe Kristo. Naguo ũhoro ũyũ umaga harĩ we atĩ mwĩrĩ wothe ũthondekagwo ũkagwatio hamwe nĩ ũrĩa nyunĩro ciohanagio ciĩga ciaguo, o kĩĩga igateithanagia wega na kĩrĩa kĩngĩ, naguo ũgakĩongagĩrĩra hinya, ũgakũrakũraga nĩ ũndũ wa kwendana. Niĩ ngũmũthamaga njĩtagwo Eunice wa Ngũi na ndĩ mũhonoku. Ngai amũrathime. Thengiũ mũno athomi aitũ erĩ nĩ ũndũ wa gũthoma wega ũguo. Tũkũrũgama na igũrũ tũharĩrie ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai. Tũkũina rwĩmbo namba 66 na namba 55. Tũkũina the first, second na third stanza nĩguo tũigue kiugo kĩa Ngai. Ngai gĩtũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie, twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngono, hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria, rĩrĩa ihuhũkanio igĩtũthuka nĩtũhoya tũrũgamĩte ũguo. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũroka mbere yaku, kahinda gaka nĩtũrakũhoya Mwathani warie na ithuĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Mũkũyũ, thĩinĩ wa mũthenya ũyũ wa February 19th. Tũrahoya Mwathani kũrĩa ũkwenda tũcenjie, ũtwarĩrie Mwathani, na arĩa ũkwenda macenjie na mathiĩ na mbere na wĩra ũrĩa mwega ũmeteire Mwathani, mũthenya ũyũ ũtuĩke nĩguo wao wa kũgarũrũka Baba, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya, amen. Tũikare thĩ. Mwathani agocwo. Nĩ njuge nĩ rita rĩa mbere kũrũgama thĩinĩ wa pulpit ĩno thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, tondũ nĩ ndũgamĩte haha thĩinĩ wa nĩ ndũgamĩte hĩndĩ ya Gĩthũngũ. Nyambe njokerie the reverend and the elders and the LCC rũtha ngatho nĩ ũndũ wa kũhe rũtha rwa gũka na kwaria ũhoro wa Mwathani. Ndũgamaga kaingĩ rĩrĩa kũrario mathabu, no rĩu nĩ ndĩrambire gũtigana namo. Bwana asifiwe. Rĩu nĩ kwaria kiugo. Bwana asifiwe. Nyambe introduce my wife. Neuma English service ndikaria gũkũ arĩa matamũĩ. Yes, ũcio nĩwe mũtumia wakwa ũrĩa nyendete. Bwana asifiwe. Amen. Etagwo Jemima wa Njiro, na kau anyitĩte getagwo Darin Wangari, nĩ mami wao. Bwana asifiwe. Amen. Then njoke ndume rabirabi ciakwa kwĩ family ya mzee Wilson, tũmahoere magĩe na hinya kahinda-inĩ gaka karitũ. Bwana asifiwe. Maũndũ-inĩ mothe. Rĩu ndĩrenda tũingĩre kiugo-inĩ, na nĩ ngwenda kwanjia na rwĩmbo nyendete rũinagwo atĩrĩrĩ, na nĩ mũrũĩ. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ timo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ watekire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega Ngai, nĩ wega
gũtirĩ na iheo hau nĩ ndĩrenda tũine mũno hau tondũ nĩho tũrenda gũikara hau nĩho tũrenda tũikare mũno hau Bwana asifiwe aingĩ maigaga nĩ agima no ti agima nĩ mĩrimũ ya ngoro tũgũkũra kĩroho Bwana asifiwe ĩro rĩcio wĩ hakuhĩ nawe tũraria ũhoro wa tũgũkũra kĩroho atĩa tondũ nĩ twarũgamire gĩthũngũ kiuga we stagnated amwe nĩ twacokire na thutha Bwana asifiwe kana gũtirĩ arĩa macokete na thutha andũ aingĩ matimenyaga kũrĩa marĩ kana nĩ macokire na thutha kana marĩ o kuo ũmũthĩ twenda tũ discover where are we Bwana asifiwe ũgĩcoka na thutha ndũmenyaga kaingĩ wĩkoraga maũndũ maku no gũthũka marathũka wageria kũhoya ũkaigua gũtiroka ũndũ ũrauga amen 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 ũthiĩte Bwana asifiwe nĩ kana marauga amen without even praying anything tondũ igua ndũrĩ na hinya wa kũhoya let's go to arĩa me harĩa kĩrĩ-inĩ mĩtambo-inĩ nĩ matwĩkĩrĩre topic itũ ya ũmũthĩ nĩ ngũkorwo na ndagĩka ta 30 nĩguo mũkũnjĩtĩkĩria nĩguo ĩni nĩguo ndĩmũgeria we go through this important topic ũngĩrora slide ĩyo nĩyo ya mbere na nĩyo ĩratwarithia mũthenya wa ũmũthĩ ĩugĩte spiritual growth and maturity yandĩkĩtwo na gĩthũngũ no nĩ njũ mũrĩ athomu no ũrĩa nĩgũgeria kũ-interpret arĩa matarakĩigua no inyuĩ mũrĩ andũ atho no nĩ twendete nyĩmbo mũno cia Gĩkũyũ no gĩthũngũ nĩ tũiguaga ona nyĩmbo cia Gĩkũyũ nĩcio cinyingĩraga mũno so in terms of that interpret our topic today nĩ gũthomithia ndĩrathomithia ndirenda kũhunjia I'm not preaching I'm not an evangelist I want to teach the word ũngĩrora kanyamũ kau ke harĩa mũico ke rungu rwa tĩri ũcio nĩ mũndũ ũtahonokete to hau hena maũrita merĩ hena physical world na spiritual world mũndũ ũcio ndarĩ aretĩkĩra mwathani na rĩrĩa wetĩkĩra mwathani ũkagerminate into the spiritual world ũkanjia gũkũra na rĩkĩo njorete tũplant tũu ũrĩa tũrakũra ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa tũrenda kwaria ũhoro wa ũmũthĩ are we growing aingĩ aitũ nĩ tũikarĩte rĩngĩ twakũrĩtwo stage 1 tũgĩikara hau na tũkĩona ta tũiganĩra ndĩracorire nyamũ ici nĩguo andũ mahote kũririkana tondũ gũtuĩkaga ũngĩrwo kaũndũ nĩ ũriganagĩrwo within the 72 hours kwĩrwo tu 90% of whatever you are told or in here disappears within 72 hours no nĩ ũririkanaga gabica karĩa Bwana asifiwe that you are told that you must grow spiritually na nĩ tũkũmenya nĩ why we need to grow spiritually how we are going to grow and the reason why we are where we are today Bwana asifiwe kũrĩ andũ aingĩ me different levels kũrĩ andũ angĩ me kũrĩa igũrũ kũrĩ andũ angĩ me gũkũ no arĩa angĩ nĩ arĩa me gũkũ lukewarm Bwana asifiwe wengi ni wale tuko huku tunaregarega gwetagwo atĩa spiritual kuregarega spiritually Bwana praise God I'm using the words of the former president may he rest in peace but that is it that is the message let's move on to the next thĩinĩ wa English service ndiuma na enough time I did it rushed I hope I will have enough time haha ndĩra explain ũguo ndauga nĩ kũrĩ andũ marakũra arĩa angĩ nĩ marũgamire na arĩa angĩ nĩ ma backslide na nĩ kũrona ka plant kau gakũrĩte bakinya handũ kũrĩ andũ marathiĩ makiumaga nĩ ngũragia andũ agĩthũ how many people know they were better spiritually than now in the past magĩkũra rĩrĩa marĩ anini makũrĩte wega mũno mahoyaga mathaa 20
mathiamaga fast for this many hours, but today ihoera ndagĩka 2 ndũngĩhota. Is it true? Yes, it is the truth. It happens to everyone. But what do we do? This is a time of revival. It is time to revive ourselves. Na to grace ya revival is already with us. We have to take advantage of it. No nginya to take advantage wego wokite wa grace ya ku revive thĩinĩ wa ngoro citũ. Tutuke wa gũfaidĩka thĩinĩ wayo. Rĩu tukauga atĩrĩrĩ, no ũkorwo nĩ wokuĩte kĩrathimo gĩa family yanyu. You are the destiny carrier of your family. No waregire gũkũra. You are, as a father, you are the destiny carrier. No waregire kũhonoka. Rĩrĩa warega kũhonoka, ũkarũgamia irathimo nyingĩ mũno cia andũ ciana ciaku. Na arĩa manokete makarega gũkũra kĩroho. Makakorwo nĩ mararũa mũno na small demons. You have to choose your battles. Choose your battles. Wakorwo na tũndũ tũrakwĩstĩra time, wakorwo nĩ tũkũrũndire tondũ we are still a child. Bwana asifiwe. So what are we talking about here? We need to grow as people of Mukoyo. Mũndũ ũmwe tu angĩtĩkĩra kiugo gĩkĩ ũmũthĩ etĩkĩre gũkũra can change the whole of this area. So I'm speaking to over 500 people. I believe this will change their destiny. Bwana asifiwe. So gwisha nĩtũthiĩ the next nĩguo to move a bit more fast. Yeah. So nĩtwauga atĩrĩrĩ twarĩkia ũhoro ũcio. Let's go to the next. Rĩu ĩno nĩ yakuga ũrĩa mũtũrĩre waku as a Christian, as a human being is. Nĩ kũrĩ arĩa me mwena ũyũ wa unsaved, matimanetĩkĩra Mwathani, no mareciria ũhoro ũyũ nĩ ũkoragwo wĩ wa ma, no marageria gwĩka atĩa kũ-debate. No nĩ kũrĩ arĩa metĩkĩrĩire Mwathani na magĩkĩra nĩ ũndũ wa Jesu akua mũtharabai-inĩ, thakame yake nĩ yatũthambirie, na rĩu tũkĩanjia thabarĩ ĩyo ya kũthiĩ ya kũ-grow spiritually. Thabarĩ ĩyo nĩyo ũrona hau. Bwana asifiwe. Spiritual infancy. Wahonoka ũguo ũingĩraga thĩinĩ wa stage ĩtagwo spiritual infancy. Gĩkũyũ kĩrauga ĩtagwo kĩ? Ũkenge. Nĩguo? Nĩ gakenge? Sorry, getagwo gakenge. Rĩu ũngĩtĩkĩra gũkũra gũciki Mwathani hau nĩguo wanjagia gũkũra ũguo, ũgathiĩ to spiritual teenage level, ũgathiĩ to the father, to the mother of spiritually. Rĩu ũngĩaga gwĩka atĩ ũtũraga hau, ũkaga kanitha as an infant in the Lord, mwana endaga gũtũra ateithĩtio, ona agwa no okĩririo, nĩguo? No mũndũ mũkristo ũrĩa ũtũrĩte ona angĩgwa nĩ igwa nĩ agwa, nĩguo? Ũngĩ backslide no igwa nĩ wa backslide, no take action. No mwana biũ, a child cannot even discover ameanguka, no kũrĩra arĩraga hau na okĩre ateithio gwĩka atĩa nĩguo ahote gũkĩra. So we look at all those characteristics. Let's move to the verses iria ciratuongoza mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twathoma thĩinĩ wa Jeremiah, in the next slide, Jeremiah chapter 17, atĩ arĩa mahandĩtwo thĩinĩ, arĩa metĩkagia Mwathani ta mũtĩ ũhandĩtwo next to the river, mũtĩ ũcio ũkũraga. Ngwenda kwandĩka ciugo iria citũmĩrĩtwo Bible-inĩ ya Gĩkũyũ. Mũtĩ ũcio ndũmaga, nĩguo? Mũtĩ ũcio ũtũraga ũgucagia nutrients. Na nĩguo ndĩrenda atĩrĩrĩ, as we continue seeking God, nĩguo kũu nĩkĩo gũbindwo tũrabindwo, na we are continually tũgathiĩ na mbere tũkĩheagwo hinya thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ. Na ũngĩaga nĩ tũkũrora in the same course, ũko chini tutaona ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkũra kĩroho, maũndũ marĩkũ twagĩrĩirwo gwĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. So Biblia ĩrauga ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ andũ anene thĩinĩ wa kĩroho. No twarorwo ũguo nĩ tũronwo bado no tũranyua iria tondũ tũtihota kũrĩa gĩtheri. Bwana asifiwe. Ona kiugo kĩrĩa ndĩrahunjia ũmũthĩ kũrĩ andũ, the teachings that I'm teaching today, kwĩ andũ matekũ understand cirauma kũ. No nĩ level ĩmwe yake ya kwanjia journey, na no nginya understand thabarĩ ĩno ya matũ-inĩ ihuana atĩa nĩguo ũhote gũthiĩ. Ona ũngĩtũra uga ũrathiĩ thabarĩ na ndũramenya ũrathiĩ kũ, ũgũtũra ũthungũka handũ hamwe. So nĩ tũthiĩ hau hangĩ tuge atĩrĩrĩ,
ti mĩaka ĩrĩa we ũikarĩte ũhonokio-inĩ ĩngĩtũma tuge atĩ nĩ ũkũrĩte kĩroho. It is not about how many years you have been in salvation. That in gũthũngũ tugaga they are not linear. Maũndũ mau matingĩtwara atĩ to wĩna mĩaka 50 kĩroho-inĩ kũhonoka-inĩ atĩ rĩu nĩ ũkũrĩte. Ĩkũmatana the level of your hunger. Tagwo atĩa na Gĩkũyũ? Ng'aragu ya kĩroho na kĩ na maĩ namo na nyota ya kiugo. Nĩ ũthiaga gwetha kiugo kĩa Mwathani. Wĩna nyota ĩyo ya gũthiĩ gwetha kiugo kĩa Mwathani. Nĩ nyota ya kũhoera andũ angĩ. It's all about you, selfishness. Bwana asifiwe. Na rĩu ũngĩka maũndũ mau mothe he nyamũ ĩtagwo gĩthũngũ yugaga spiritual intelligence na spiritual quotient. Maũndũ maku antena yaku ya kĩroho ĩthiĩ o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩdiscover secret cia na igũrũ. Maũndũ mau nĩmo ũthiaga rĩu ũkĩmenyaga. Okorwo nĩ discernment ya spirits ũgathiĩ ũkĩmenyaga gũkũ spirit ĩrĩa ĩratũtawara nĩ ng'ania na ti spirit ya Mwathani. Rĩu ndĩrenda kuga I'm trying to introduce a topic that is a bit more complex to some of us. But that's where we are supposed to be. Wasiki Mwathani ũthiaga wambatĩte ũkĩunderstandaga maũndũ marĩa mahapenaga thĩinĩ wa spiritual realm. Bwana asifiwe. Nĩ aigana tũranyitana kana nĩ rĩika? Bwana asifiwe. Thĩinĩ wa gĩthũngũ nĩ hanire example. Rĩmwe nĩ wenda ti example testimony why even today I stand firm in Christianity. Tondũ ndamenyire I'm in the right place. The word of God here is life sharper than two-edged sword. Tondũ ndĩraririkana rĩmwe nĩ ndĩkũmeraga rĩrĩa ndĩkaigerio ciĩtagwo cia Casneb when I was still young. Ndagĩte school fees na ngĩthigira my parents nĩ thomete biũ na ndĩrakĩhĩtũka ciothe. No rĩu gĩkĩ tũtikĩrĩ na nĩkĩa next week na ndĩra book na Casneb ndikũhota gwĩka no nĩ thomete. Makĩnjĩra matirĩ na mbia tũkĩhoe. Bwana asifiwe. Twakĩhoya-rĩ hwaĩ-inĩ one of our aunt aumaga wĩra arĩ mwarimũ akĩgera hau akĩigua atĩ tũrahoera oro tũkĩhoya rĩu hwaĩ-inĩ akiuga twagweta ũhoro wa mbeca atĩ tũrathambia tuge we auma bengi na Ikuru na akora aikĩirio mbia ataramenya nĩ ciakĩ arĩ wa TS no ngwĩciria nĩ acokirie akora mbia aikĩirio ataramenya nĩ ciakĩ ngwĩciria kwarĩ na kaũndũ we TS he mbia mwaikĩirio we kahinda ka tene agĩtwĩra mbia icio mũtikamake rũciũ mũgoka gwĩka atĩa agoka we mbia athiĩ arĩhe kĩ wamenya. Bwana asifiwe. Nini ingine mnakojea kwa Mungu? Those are miracles. Niĩ miracle iria ngĩkwĩra 1 2 3 iria ingĩona, you know, even if for you to identify a miracle you must grow spiritually. To wĩciragia nĩwe waruta wĩra. Bwana asifiwe. Ona nĩguo identify he kaũndũ Ngai eka, you need to reach to another level ya identify hau nĩ Ngai. No kaingĩ tugaga nĩ ithuĩ. Ndĩrathomire mũno ndĩna masters ndĩna degree ndĩna atĩ ndĩrutĩte wĩra ndĩrakithirie nyũmba nene mũno na ĩraingĩra andũ yothe. Bwana asifiwe. It's not about you. Maũndũ mamwe no nginya ũgĩe na ũguũrio. It's about ũngĩrora opposition iria rĩngĩ ndũracionaga no rĩngĩ nĩ mũtumia waku ũkoretwo agĩkũhoera kana nĩ mami wanyu kana no ũkorete ũtũmĩte ũkinye hau rĩ no ndũngĩdiscover ũguo ugaga nĩwe tondũ the devil is looking for those people every day. Bwana asifiwe. Are we getting somewhere? Rĩu rĩ njoke harĩ ha destiny. We nĩ wokuĩte destiny ya family yanyu. You are the one carrying as a man you are carrying your nĩ wokuĩte kũrĩa family yaku yagĩrĩirwo gũthiĩ na warega gũkũra kĩroho. Rĩrĩa mũkatakwo nĩ kaũndũ kanini family yaku nĩ lose focus. Andũ anyu ona arĩa me gĩcagi nĩwe metereire. But when you come to Nairobi ukasucceed hanini ukatigana na Mwathani na foundation yaku. If you neglect your foundation kĩrĩa gĩothe wonete through prayers maũndũ marĩa mothe wonete through fast tondũ nĩguo kĩrĩa andũ magĩfastaga gũkũ no nginya sustain ũhoro ũcio na the same things. Bwana asifiwe. Akatũtĩra iguana. Bwana asifiwe. Nĩ mũranjigua? Rĩu rĩ arĩa maranjigua nĩ meke ũguo tũtigacũnge. Rĩu I think we are going very well.
Nĩngwenda this slide ĩyo ĩngĩ nĩguo tuone atĩrĩrĩ. What are the other things that we believe in that are not true? Ĩra ndirahota kũmenya hingũre ĩno yakwa. So, warora hau kauga atĩrĩrĩ. Arĩa mabandonaga their foundation nĩho tuma. You must sustain your foundation. To andũ aingĩ tumĩte very good families. Twahoyaga mũno nĩ twathiaga makesha. Nĩ twafastaga no rĩu nĩ twahũnire tũtingĩ fast mũgate wĩ hau kana nyama ĩ hau. Nĩ wanyita? Wĩihũrĩte fridge. So it's a high time that we look at a way of how do we come back to God. Hau nĩ ngũrũga a number of things nĩ ũndũ wa mathaa. Then I go to no nginya twĩtĩkĩre gũthiĩ spiritual kindergarten. Natharĩ ya kĩroho twambe tũbundithio kiugo wĩtĩkĩre Ngai atũhe ĩtagwo atĩa nyota ĩyo ya kiugo na nyota ya kwenda maũndũ ma Mwathani. Ũtarĩ na nyota no ũngĩgeria gwĩka ũndũ nĩ ũiguaga ndũrenda. So it's our time we pray God. And it's not about how much we attend the church, how many times. It's about our gwĩtĩkĩra Ngai athiĩ na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya. Nĩ kũgerera maũndũ mahoya, fellowship, stewardship nĩ maũndũ marĩa kũmanage kinya mathaa maku na mbia na kĩ. Na then hena horo wa horo mũtheru. Bwana asifiwe. Tutapitia kwa hiyo mambo. So let's go to the characteristic of an infant. Mũndũ ũtakũrĩte kĩroho rĩ, maũndũ marĩkũ akoretwo namo. Nĩmo ũngĩenda kũmũ-identify ahuana atĩa. Nĩ mũndũ selfish. Nĩ mũndũ ũriganagĩrwo narua ta mwana wa kawaida. Very forgetful. Tariũ ũguo twariganĩirwo kũrĩa twaumire tũgĩũka Nairobi tũkĩamba kũenjoy gũkũ rĩ. Atĩ no ũthiĩ mũgithi na kesha ndũngĩthiĩ. No mũgithi waigua wĩ harĩa nĩ ũgũthiĩ ũhore ũtukũ mũgima. But you cannot go to a kesha. You know that is forgetting. Kana hau nĩ ndamũhutia mũno. Mũgithi tũthiaga no ũthiĩ kũrũgarũga no waigua kwĩna kesha ndũngĩhota. So mwana ũyũ bado nĩ agwa yategagwo nĩ tũndũ tũnini. O ta ũrĩa kana gaku gatekagwo ũguo. Then inconsistency. Ũmũthĩ arauga ũũ rũciũ arauga ũũ. They are also short sighted. Ciana na gacikiona kũraihu. Monaga haha ũguo. Rĩu mũndũ ũyũ nĩ agakuona future yake. Ũguo aragĩa raha yake. Ũguo arateire venye umetupa mwelekeo. Unakosa kuona future yako at the end itakuwa namna gani. You are being short sighted. Na nĩ ateaga royalty very fast. Royalty nĩ kuga mũndũ ũrĩa ũngĩtĩkia mũno. Ta rĩu mwana ũngĩmũtigana house gara for some 2-3 days. A week. Wena nĩ egũkũriganĩrwo nĩguo. Tiguo. Even there are Christians who are like that. Thikũ igĩrĩ ithatũ nĩ ariganĩrwo nĩ Mwathani. So the same characteristic of a child iria wonaga na mwana nĩcio cirehetwo thĩinĩ wa Biblia cikonania mũndũ ũyũ no mwana thĩinĩ wa kĩroho with the same behaviors. Especially hau hakũriganĩrwo narua. Hau nĩ tũriganĩirwo mũno. Tũkariganĩrwo kũrĩa twaumire. Ũrĩa twahoyaga tũkauga Ngai ũngĩkahe mũthuri. Ngai ũngĩkahe ngari. Ũngĩkahe mũciĩ. Ngeka. Nĩ ngakũrutagĩra. Ingĩkongerwo mũcara. Ingĩkeo promotion. I will give you. Nĩ vows imwe twariganĩirwo nyingĩ mũno. We need to revisit. No nginya tũcoke na tũmenye. Ona nĩkĩo tũrastruggle kinya kũgive. Tondũ we are struggling because our stewardship levels. Tutie turakũra kĩroho kũmenya indo ciothe nĩ cia Mwathani. Nĩ kũgerera hau ndĩmuonie how stewardship. Everything belongs to God. We are just managers. Bwana asifiwe. Yes. So a mature Christian nĩ ahuana atĩa? Mũndũ mature, mũndũ ũroneka nĩ etĩkĩrĩte Mwathani amwĩke atĩa? Amũtaware. The next slide. Erauga nĩ akoragwo na hanga kana nĩ akoragwo na rĩrĩ na nyota ya kiugo. Nĩ athiaga gũcaria kiugo, nĩ onaga agĩthoma kiugo kĩa Mwathani, nĩ egũkwĩra nĩ ekũruta ushuhuda wake wa maũndũ marĩa Ngai amwĩkĩire na nĩ ohaganagĩra narua. Na nĩ self control na nĩ hinya mũno ũmũhĩtĩria arakare. Ũtũraga hau wenda nĩ ũkwĩra andũ mendete ona wĩra-inĩ ũyũ wa Mwathani kũrĩa andũ mangĩenda gũkũrakaria mũno. No mũndũ ũcio ũgeragia kũmũrakaria ndararakara.
tore ndarakare kiundu uthi ukiugaga na kuu Bwana asifiwe. But now this person is so arona kora akona tutire we are not in the same tutire level emwe spiritually ndirakuonera haraihu. So the other thing is a purpose. Mundu niramenya purpose yake ni mundu consistent na mundu ndarariganirwo na rua auga vows yake ni ara fulfill both to God and to men and even to the church. Ni etikagira Ngai amumold kahora a supporter and mundu ucio ni akoragwo na peace ire ikoragwo hitukite understanding ya human. Niwona mundu ucio ahorerete ona tari na mbia ni uga ni ciguka ena witikio. Bwana asifiwe. School visit ari ho ni ugaga it's just a matter of time ni gukorwo nacio. They don't struggle in giving. Struggle ni kuga tekana nyambe ndimwe ni arugite 10% nyambe ndimwe 5 ndio ni mwathani urera wambe muhe 5 na ni ciake. Let's move to the next. So when you grow spiritually, we're talking about reasons you grow spiritually. The next one, when you grow spiritually, you are able to identify your spiritual gift. Let's go to the next. Todo ado ingeto turamenya spiritual gift cito. Ona niti atendera discover atitene monere de discover. Bwana asifiwe. Toda turaga kijuga ni kuina. Bwana asifiwe. No ri ndiraonire kuria Ngai it is teaching the word. Bwana asifiwe. Advocate ha we are gifted. No nituremetwo ni ku discover. To guti mundu tari na kiheo giake. Na iheo ni nyingi by the way. Kinya niliona music ha mission, apostleship, faith, kinya giving, discernment, administration, art and kinya mwene macoraga miracles. Ona kinya no ucore kanyamugo kaunjerie mundu. Just a picture. Togo ndamucorera tunyamuhare muno ria mundu agikura kiroho. Kwa kibira ono ku encourage others. Agene kuhoya na roho, agene leadership. Tukigo tutina leaders ha tukiriko. Good leadership as a church. That's also a gift. So we need to it's only when you grow spiritually that you are going to discover where you belong. And the next one, it's only when you grow spiritually niguo kucoka kumenya ati roho wa matunda ma roho mutheru nimo tukwanjia kumona riu guku mukuyu. Otherwise twarega gukura turionaga matunda matari tutionaga mothe turionaga mamwe tukaga kuona mamwe. Githungu kiuga ni nyandike ndimauge na githungu ni love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self control. Very simple. Twakora maya matunda turionaga mothe tutirionaga mamwe through our deeds. And then how you grow spiritually, you are able to fight a spiritual battle. The next one, wakora kiroho watuika kwina haro ya kiroho to ikoragwo continuous. When nawe urikoragwo we among in the battle and you'll have to win. To ciana cithiaga, children matithiaga haro na riria mathi haro they lose it. Ni ukweli? No utumeke hege yaku gikaruwe na kukapendo hata hajaingia kwa jeshi. Na wale wameenda katika battlefield ni wale wenye everyone is in the battlefield, but you only win if you have accepted to grow. Otherwise ode toraga ugaga ni have this terminal disease ni ndanyitirwo ni kaundu gaka ndiraiguona because some of these attacks ciuka cie nini imwe ni merimu na ki no gikorwo you have ni hoyaga na kiugo gia Ngai ki thiini waku na ni uthia fellowship district mutikahuthia district na Holy Spirit ni undu wa discernment na stewardship ndaciandikite hau ndungirwa haro ya kiroho tari na indo icio. Bwana asifiwe. Ici slide utikundu ngofetie ni rimwe it's just the way God has been speaking to me. What is I first got born again in high school. Ndahonokire mbere in high school. Ndahonoka I was a young man. It's a journey for a long time. Kwina lows and highs, but I have discovered it is through the word of God, through fellowship. Bwana asifiwe. It comes a time when you feel down, but if you are growing, you can know when you are coming down. No,
oko nduremenya urikoraga ona we nĩ ũrarogotwo na gũkũ mĩtaro hĩndĩ ĩyo no waruzire focus. Bwana asifiwe. So that is the word of today. So for you to win spiritually, thiĩ na mbere kinya handũ hacoretwo kamũndũ karetwo armor of God. Continue, yeah. So this is the armor of God. At the Bible you get, finally my brethren, be strong in the Lord and the power of his might. Put the whole armor of God. Mwĩohe matharaita mothe maki. Na matharaita maya nĩkĩ? Helmet of salvation. Kĩndũ kĩa mbere nĩ ũhonokio as a helmet. A breastplate of righteousness. Ũtheru. Then ũma, belt of truth, nĩguo mũcibi, shield of faith. Na wĩtĩkio nĩguo ndio ngao yetu. And then sword of the spirit. And the feet prepared for the gospel of peace. This is everything about Christianity. Nĩguo. Bwana asifiwe. Slide, we'll be able to share the slides. They are meant to, so harĩa ũkoremwo nĩ kwandĩka-rĩ, we'll share in the group so that people can go and do some revision, can go ahead and read the verses. No nĩ ũndũ wa mathaa, I don't know how much is remaining. I think about 10 minutes, so I need to finish. So I will move very fast to the next slide. How to grow spiritually? The next one. It is the zeal and hunger of God. Nĩndauga ũhoro ũcio, no nginya tũgĩe na kwendi wa kũmenya Ngai, kũmenya secret cia Mwathani. And these are the stages of growing, of the spiritual growth. Wanjagia ũtarĩ mũhonoku, ũkahonoka, ũgatuĩka ũcio unborn nĩ ũrĩa ũtarĩ ũratĩkĩra. No korwo megũkũ mũthenya nĩ mekũhonoka. So the next one is the child. Tũrĩ ciana cia kĩroho, then kwĩna arĩa ma teenage level, kwĩ arĩa marĩu makĩmachuĩte in the spiritual fathers and mothers. Ĩyo ĩngĩ tũtirĩ tũrakinya ĩtagwo glorification level. Ndiĩ kana kũrĩ mũndũ ũkĩmĩkinyĩte in this world. I'm not aware. But on the right hand side, nĩ ũrona what you need to do. Those circles, maũndũ marĩa wagĩrĩirwo gwĩka nĩguo ũkũre kĩroho. Prayer, Holy Spirit, fellowship, the word, and the stewardship. Stewardship harĩa thĩ tondũ nĩyo ĩkũteithagia affirm your faith. Yo ya maũndũ marĩa collected from the fellowship, from Bible, from prayer. You only practice it through stewardship. So wĩtĩkĩtie Mwathani with your faith 100% on nĩ ũkorwo ũkĩmenya ngĩruta tithe ingĩ nĩ cigũka nyingĩ, multiplied, overflowing. Ndũgũkorwo ũgĩ-struggle. Na nĩ ũramenya biũ waga kũruta ona icio ciĩ mũhuko. Mũini wa ini retagwo John Ndung'u rĩrĩa twakũraga when you were still young, augaga ngũtũra kĩ? Ngũtũra marima kĩ? Ngũtũra marima mĩhuko-inĩ yanyu. Na that is in the Bible. Ngwĩciria mwakinya mũciĩ mwĩkĩre rwĩmbo rũu nĩ ũndũ wa mathaa, tondũ auga ngũtũra. Arĩa me prison worship no mahote kũina. Ngũtũra marima mĩhuko yanyu, mbia cianyu ithiĩ igĩitĩkaga, ndwari na mĩrimũ ĩkuage mbia cianyu, nginya mũkamenya atĩ nĩ Ngai. Ndĩrarũthikagĩrĩria this week, and I came to discover it is the truth. Harĩ mwe ndaregete kũruta tithe gũkũ ngauga ndiakĩrire harĩa kimbo, insurance tuge nĩ ya expire na ndiamenyaga ya ngari. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mũthigari arakuo, hĩndĩ ĩyo mũthigari akuonete mũno, ndarĩ akũrũgamia mĩaka yothe. Is it true? Na hau-rĩ nĩ ũgũteng'eragio. The other thing ũgakora nĩ wahaka ngari rangi, kana nĩ weka kaũndũ kangĩ, kana nĩ wagũra a certain appliance thĩinĩ wa nyũmba, ũgakora nĩ thũkirio, okorwo nĩ radio kana TV, ũgakora ciana nĩ cimĩthũkirie. Simple things. You have to go back to the shop and buy. So maũndũ maya, they are in the Bible. Stewardship. Nĩkĩo wonaga andũ amwe makĩgrow narua, maga succeed tondũ nĩ mamenyire thiri yao. Ona gũkũ kũrĩ andũ rĩngĩ ma succeeded through that they have discovered the secret. Nĩ ũndũ wa time, let's move on to where the word of God. Togwenda to each of these separately. The word, fellowship, very fast.
niguo tutikaume uguo tutekũmenya what's our next, what do we need to do. So thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai to kũigua, no nginya ũthome na ũigue, ũmeditate, ũmemorize na ũapply. Ũngĩthikĩrĩria atĩ no kũigua no gũthikĩrĩria, gũtuĩka 90% of what you hear you forget it within 72 hours, and that is a human being, eh? So ndigũtindĩrĩra hau. Ciana tocio ciatuĩkire nicio cirĩ memorizaga verses, eh? So we can also memorize the word. Niguo rĩrĩa kaũndũ gaumĩra ũkaririkana we are more than conquerors, eh? And you can do everything. Philippians 4:13. Ni at least nĩnjũĩ ithatũ inya ithano. How many do you know that you can declare? How many do you know that you can declare to the devil or to everyone? So let's take a challenge to kajaririe gĩthũngũ. Bwana asifiwe. Tuende hiyo ingine. Let's go on to the other one. So the other one is about prayer and fellowship. Thĩinĩ wa fellowship he kaũndũ getagwo we belong to one church. We go to fellowship to encourage each other, for accountability purpose. Nĩ ũririkanaga, accountability nĩ njega, ũkaririkana I'm accountable to this fellowship. Ndingĩkona na ndingĩkona na ndingĩkona. Beside being accountable to God, wĩra ũrĩa marutĩire nĩ mũingĩ. Then there is a Christ presence in the fellowship. There is a power of also people praying together. Bwana asifiwe. And there's the issue of witnessing. Gũthiĩ kũheana ushuhuda. Na thĩinĩ wa district citũ, let's ensure we have testimonies. Mũtigatigĩre kũruta ushuhuda atĩ mũti mũndũ ũngĩ-cancel ushuhuda waku atĩ angaki. Bwana asifiwe. Tondũ if every day things are happening, no andũ matirenda go testify. Ndiye nĩkĩ a spirit of fear. Andũ mena guoya mũingĩ. No nginya mũ testify nĩguo maũndũ mangĩ mekĩke maingĩ. If you testify one today, tomorrow you get something different. If you keep quiet with it, Bwana asifiwe. Then about prayer. Prayer is a mighty weapon at the disposal of every Christian. Do you know what? It is described as a guided missile. Neta missile nĩ nyamũ iria cikagio hĩndĩ ya haro. Na nyamũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmĩrũgamia. There is nothing that can stop your prayer. Jarie gĩthũngũ hanini. Described as guided missile that can be launched from anywhere on the face of planet at any target, and there is no defense against it. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩrũgamia mahoya. So rĩrĩa waremwo nĩ kũhoya ũmenye Saitani akũhinyĩte ndarenda ũhoye, tondũ nĩaramenya mahoya nĩ mathiaga kũraihu na nĩ mo the key. It's a key weapon for any Christian. Ndigũtindĩrĩra hau. Ndamwĩra ũhoro wa prayer and fellowship. Na ndamwĩra ũhoro wa word of God. How you need to start reading Bible study and the like. And then stewardship is next. It's tithe and offering, time management, God work and family. Ici ti atĩ ciandĩkĩtwo handũ, by the way. It is what I've learned over time and maybe a bit of research. Practicing stewardship. Stewardship nĩ ta gĩkũhotwo kuga atĩa? Ũramati mwega wa indo ciaku, mathaa, wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Mwathani nĩ ũraũruta wega. And thank you for the ones who are helping me interpret. Arĩa marandeithia kũ-interpret. Na njuge ũhoro wa stewardship. You have to believe and understand that everything you have belongs to God. Kĩndũ gĩothe wĩ nakĩo. Ũcio nĩguo ũndũ wa mbere kĩa Mwathani. Ona he rwĩmbo rwa gĩkũruga atĩ angĩeheria hinya waku nĩ weka atĩa? Nĩ wathiĩ. So wamba gwĩtĩkia ũguo ndũkona hinya wa kũheana indo tondũ nĩ ũmenyaga no ciake no cigũcoka na multiply by. No, hena Bible nĩ kĩarĩtie ũhoro wa arĩa maheirwo talent ciao magĩthiĩ, the 5 talents and the like. Story o thĩinĩ wa Matthew nĩ ũgũthiĩ mũthome. He ũrĩa wokire na ĩmwe ĩrĩa aneirwo na erirwo nayo, onayo ndũratigwo nayo, agatunyũka nĩyo mũndũ ũngĩ ũrĩa warehire times 2. Akĩheo wĩra mũingĩ, akĩheo indo nyingĩ, Roho Mũtheru. Now I'm very lucky to have finished the slides, tondũ English ndinakinyia nuthu. The last one is the Holy Spirit. What do we say about the Holy Spirit? The Holy Spirit is our comforter.
our counselor, our helper, our advocate, intercessor and strengthener. Ũngĩaga roho mũtheru rĩu ũkũrigwo nĩ ũrĩa ũraruta rĩu thĩinĩ wa kingdom ya Mwathani. No, you must believe in the Holy Spirit. You must be ready to accept the Holy Spirit to lead you. Tondũ nĩ ũrĩ gũteithagia rĩrĩa wĩna kĩũndũ ũgakũ-comfort, rĩrĩa is your helper. Na Ngai augire, and I will ask the Father and he will give you another helper, comforter, advocate. Let's accept that without Holy Spirit we cannot go anywhere. We have to seek the will of God. Bwana asifiwe. Amen. Are we lost? Ama we are somewhere? Ebu waka mũndũ ũrakoma. Ni ndibundithagia kĩrathi kĩa andũ ndirĩ ndona mũndũ ũrakoma. Unless you'll be the first one. Bwana asifiwe. So as I finish, there are people who are desiring that they want to go back to the former glory. You are happy, you have a peace of God. To that former glory. I think the time is now. That angĩ twakoretwo nĩ twarathimirwo rĩrĩa twakĩhoyaga twara kĩrathimiro no nĩ twaruzire some we moved away from God at some point. Nĩ twakoraga kĩroho no twakinya andũ tũkĩanjia gwĩka atĩa tũgĩstop kana tũkĩanjia gũikũrũka. We need to maintain the same temper. We need to maintain the same growth. Nĩguo Ngai akorwo hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe. In fact, some of us were very strong Christians until we were blessed. Twarĩ andũ ega mũno. Rĩrĩa twarathimirwo nĩguo andũ maingĩrire maũndũ moru. Does it happen? Does it happen? Ndarora ndũng'ũ nyongo anjĩte kana does it happen? Twĩthuthurie. Au ingĩrĩkia kuuma mũndũ ethuthurie o hake tondũ kũu nja gũtirĩ na mawega. Huko nje hakuna peace. Gũtirĩ na umithio. I think ngĩgũcaragia kiugo kĩu. Gũtirĩ na umithio kũu kwa Mwathani nĩkuo kwĩ na umithio. Kũu nja no kũrĩra na gĩkuũ na kĩ na ũici na maũndũ manene. No wĩ thĩinĩ wa Mwathani. So there are people who have backslidden. They need to come back to God. Bwana asifiwe. Tondũ andũ aingĩ nĩ kwanjĩtie ngauga andũ aingĩ matiũĩ nĩkĩ mahonokete, matiũĩ reason. No ũmũthĩ at least ngũciria wĩna ka reason ga kũmenya wahonokire nĩkĩ na ti kũhonoka na gũikara. Ti kũhonoka na gũikara hau. There is a journey that you need to move to go forward. Bwana asifiwe. Gwĩciria, I want to stop there, but before I stop, nĩngwenda tũcokere the song that we started with. So that is the theme of this today's message. Bwana asifiwe. Na mũkũina stanza ĩyo. Then we are going to close with a word of prayer. Bwana asifiwe. Tũgũcoka tũhinge na mahoya na arĩa mekwenda kũhoerwo, you are free to come in front as we sing that song. Bwana asifiwe. Mũndũ wothe ũraigua nĩ ekwenda gũcokerera Mwathani, you are free to come. No
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa vile umenena nasi mchana wa leo. Ni asante sababu umenena na roho zetu, kila mmoja wetu amesikia neno lako. Najua ya kwamba na nina imani unaenda kutubadilisha, unaenda kutuonyesha njia yako tena, unaenda kubadilisha maisha yetu, unaenda kubadilisha familia zetu, unaenda to bring a new beginning in our lives, oh God. Those who have lost hope and they were saved, they backslid, and now, oh God, they are saying they want to come back to you. Father, may you touch their souls, oh God. Todo kwa kai gotire na gote mwathani. There is no loss in the kingdom. Father, among these people who are here, we pray that you are going to raise specific people to stand in the gap of the church, oh God. There are intercessors in this place. They are preachers of your word. They are evangelists. Father, they are leaders. They are those who have been called to teach your word. And there are those who have been called, Father, to even sing and in the worship ministry, oh God. We pray, Lord, even those in leadership, even our elders, that you are going to lift them up in the name of Jesus. Father, we commit to you as we go on with this new year 2023. Let's make a difference. Let this word make a difference in our lives. Hii neno likabadilisha menendo yetu katika jina la Yesu. Tunasema ni asante katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Asante, mbarikiwe. Thengio muno muhunjia witũ ũmũthĩ Bwana George nĩ ũndũ wa Ngai gũkũhũthĩra wega ũguo ona gũtũririkania ũhoro wa thabarĩ ya kũgimara kĩroho. O mũndũ ũmwe witũ nĩ agũthiĩ akĩcũranagia harĩa arĩ na harĩa tũrenda gũthiĩ. Tũkũrũgama na igũrũ nĩguo tũrĩkie rwĩmbo rũu tũkũinaga namba 66, tũine namba verse 4, 5 and 6 tuge kĩrathimo. District ni gutongoragia chitagwo Mutigangatia na makiria mogo ndi muhonoku nitugucokia ibuku festry tukuria praise team itutongorie gukinyukia okahora zerekeire o matuine anetoe negakinya gahuroke nani newega Ngai mutongoria ake Jesu ni mugate roho waku munyotokia niye ndikahota kana yose nakuo kuria gota gigereka
haro